ati ajago makiendia makadamia no kwina maundu mangi na ithu tungikoo tugithondeka thiini wa thi na tutonge service economy ni kuga urendia kile uri uhuthagira service uteithio ndurendia kindu urendia uteithio wa kindu kiu ukuga Hurubaro wagurire ona ni ndinayo actually ndinaigire thutha wa nyumba gwakwa ciakuire ta miaka 5 mithiru. Okay, twahinga andu atatu icio ni China mama ukwira na mama jago ni tugukuria ni hatwagurire na nguchiri ona ndagutete wagurire na rekenya bejigo ni mweka wega muno kuweta jua kali jua kali ni undu wari mwega muno na mundu uria woragire Hurubaro yari ho twaguraga ndikwenda kugweta kambuni no numu hari Hurubaro twari ho twathia Hurubaro yari kari na kaguru kegamo gathaka muno Kahurubaro ni murakona muchi wothe no ari na ya Kahurubaro twaguraga gathondekagwo ni muhindi wiho mundu uria wokoragire ni murata wakwa na ni brother ucio ngukwiraga wa ucio ndagweta Joshua Mwiru etagwo Njuguna Mwiru no wathondekie Hurubaro ikuhota ina kiguru gia kiria gitaeri kiho kia jua kali na wakojugura probox na ndana mwira ni kigana gia probox iri athondekagirwo ha tukimigura yo niyo yateithiria andu amujengo otherwise kara kagikari ka muhindi wathiaga gageka kuguru wagekira koroga rita rimwe kaguru gagathira kiria jua kali yagire ni quality control support ya nigetha ikorwo ati kedzia wagweto yes support regulation service economy nayo roka atiriri ni uhoro wa sustainable development mwiroreri ni kuga uthii wa na mbere uratukinyaniria mabataro-ini mari ma andu aria meri ithui utaguthukiria kana utakugiriria andu aria magaciarwo njiarwa iria igoka kuhingia mabataro macio iyo ni wetagwo sustainable development na uhoro wa service economy ni ati ni miaka igana iyo ihitukite ni tuhotete gukorwo tu thondekete indo nyingi muno thiini wa thi gutiri hindi thi yakorwo bwana wa ihura gutiri hindi thi yakorwo iri no tonga uri ori naguo ruciaro ru twinaruo thiini wa history niguo ruciaro ru tongu muno thiini wa ruru rwiho ona tuwa tubigutige kurora kani ni turathite kana utongo ucio kani amena guo no utonga uri thiini wa ruciaro ru niguo uri wa iguru muno na ugi no ugi no tongo ni ucungirire na guthukia kwa maria maturigiceirie na nikio kuri na kigongona kiu ki Egypt tondu tu koretwo tugikiria tukinyua tukihuthira tugithondeka kama industry tugathondeka tukaruta indo nyingi no tutakuririkana ati indo ici ni kuri imwe ithiraga indo ici ni kuri imwe twacicina iraruta riera ritagwo ria carbon rigathiga thukia uria Ngai aumbire na kuwigu na nikio uraigwa gukiaga mbura gukia maundu macio riu ati itungithondeka kindu we na Hurubaro ni ndavita mvatara muthenya umwe kana mithenya iri ati bata wa kugura Hurubaro ngirinya ni nguka kuri we ungomborithie Hurubaro ciringi 50 na he mwana kiuri haria haitu Juja riu ni hothiaga yakwa ni ndarimirwo ta bana ditu kumithondekithia ndia 200 300 400 o ithondekithia 200 nginya riu nyenda guciendia iri scrap no mwana kiuria gutiri kindu atari uri hau hau Juja era indo ciothe ena nginya nyondo thumba tarimbo kivui ciringi 50 ciringi 20 ciringi 100 ngoka ugakomborithio no kibandi utigaga you see
Nĩguo rĩu market ĩrĩa yes tona keniona market niona kamweke niche niona kamweke there is a need now. There's a need ati to muhaka ugena kindu kikoroge gyaku gari to muhaka okoro nayo yaku no ndumira Uber no ndumira Bolt no ndumira hari mundu rajiria ati wa nyumba itu aratheketie muno hwae ndekira bicara ora muradumire ajira ati thucio ni ndira kuona na thuti ringi thukuru no yangu ndamwira na ndiramwira na ithiru thuti kore andu maragikomborithia thuti tonda kura na thuti ndagitari ruso wa kiruthu haro akoni uraji ikaruga no gari ora ndagitari my cousin ona gucio hiki gikomboragwo ino thuti na kanyambuka iyo ti yaku ndiramwira gukombora tondu riu kuri andu mena thuti 10 ona ngi 20 30 ndamihuthagira riu no mbirie gukombora na indo icio nicio urona ikirehwo guku riu uguo ni urathii ugakora indo nyingi muno irendio nginya computer tondu racio ruraya mathie magura computer agurago computer thutha mieri 6 agoka akamite Africa indo icio iroka gute guku Africa dumping na kaundu kau ni kambiririe kari ku already wa konta nyamu iretu outsourcing ukona ta riu kuria turaruta mawira to muhaka ati university nio iri na mikawa iri ku no ya thibitari kana maundu maria mangi tu maundu tuingi ati no muhaka ikorwo nio ireka ati ira manage ni kuri kindu gitagwo outsourcing wako ni kamukawa outside a surface yes a surface kamukawa karekere hau reka kaheo mundu kiumbe agike atia riu kuri andu aingi muno ta engineer Jango maoe horo wa biashara uria mangiungania indo icio so this China horo wa population na ni gwenda kuona njokere na mauga Kenya riu turendu 50 something million 1969 twari andu milioni 10 1900 twari milioni 3 no hindo tu ora no wagaga kuria no wagaga irio kana no gakua ni kwaga dawa thina wari kuntu within ore wari ku na twoka hindi ya Kibaki turi about 45 million na tukambiria kuhiana ta andu maratonga ita andu maragia kindu na ungeathire ta ndathi ya karati kona athuri acio uria maikaire na maikaro no kwaria malaria mena kanyamu tiati tuguthina ati twaingiha kungikorwo na mitaratara no teithio kuma kuri thirikari na kuma kuri andu mamenya andu itu ni aruti wira muno very hard working nyana ikirire hare wa magana very hard working iruta wira tae muthuri hau agoena kamukawa Njenga ukaitoka tumus gya kaja tumus gya kaja mundu cio ndike ari mwau nie na ndagitari ciakwa riu bataru bataru na ngiana ni tondu kiria arugaga nguku kiria araruga ni kiandu marenda katiguo na nijiraga arutwo na ria turathi kumariria kure primary tu ya Magana Ngamera ungikari mu gutwika ndagitari tondu kwaria mati andu othe matwika ndagitari andu matwika ma engineer ungikahota gukorwo uigite mukawa reke uruge idathi ritagwo idathi ria county gavana okae kuria madathi maku katiguo no ngithi China niguo yamenyirio tene ujitikirie China 1970s kiria mekire thirikari yao yakorirwo na mitaratara na mifango ya gwikira anake acio na iritu ao skills ugi technical skills kindu gitagwo na githungu twitaga tooling yiwa engineer ni uramenya tooling ati China nikuo ngithie uge street ni njethera andu 20 makuhota guthondeka karagita umone ini moke igana America no
Europe no na niho magwirire kirathi China ri ungithiwira mundu ndenda thimu mundu ngithondeka assemble thimu maguka hau maihure kiwanja within minutes. Service economy ni kugati kunyihanyihia we kindu kiria uri nakio ugakomboraga ugacokia hwaini ideke mo tuikiria Mheshimiwa Jangu no turehe na karugendo ka thirikari ya Moi iyoka ikiona kindu gigwitwo jua kali economy kirado igira jua kali aje gutuma irai ici cia kuruga madami aje gutuma mathaburia aje gwetumira maundu manyu no gukigia na gatithio iga utwika ati quality ni rarorwo kugo jua kali makaruta wira no na ithu maitho maito tukaroria ja tondu tureciria kunu kwa quality ate vaga irasha hari zagiri icio ciothe turenda kuruta ni gwagioka thirikari riu nyingi ya mundu gwitwo Kibaki nake oka atumira model area ya Milton Keynes theory atumira the Milton Keynes theory ati abomekire besa mihuko docio mabe magie besa mihuko ithu twakorana haha thutha handu hari swimming pool tent tainya wiki no ni CFC Stanbic wiki no ingi ni Equity wiki ingi ni cooperative all the mind out to besa ni higo ya Kibaki parking haha era yurire ngari tondu maroire roni igaire chakaro ikinyete 10 hao na ngari ciukite muno cia costo erofu mundu aigaga ngari uri akwenda na university nogu kwanyu ona university cia heo becha arutani ya university mage becha na ide yake nikiwa kwa kuena bale athika road ri waitukanire ihorirwo mboco na hinde ya Kibaki atana umari ri rite ngari ate oru no iragiginya na kuingira Nairobi theini kugo ni tukuria tiriri nayo thirikari taru model eno mararia horo ya kindu gigwitwo bottom up na ni umigwetire then this model egothondekwa atia itigirire one mundu ni agia besa muhuko wake na thirikari nayo ni ahota kuwa igoti uria kwagiriire maya nimo maundu maria twenda gukorwo tukiuria santi sana inyuothe muratwandikira ndona messages yanyu ni guthoma tugicokereria ntabarira yake muri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi twina engineer twina ndagitari twina muheshi ugiaha ona ke ujira artificial intelligence dunia dehero ndungi ati ni ndahota ukanona ihoro ngiikarite haha nake kareto ihatha ne kahatha ri no karugame gite kia president ihatha hathondekwo kanyamu cloning yes tajenga na korwo ithanduko ine tigu akoro irebe na tuikie kura gacenga kanini urona riu utanaruga ringiri no ni ugutu consult ore ukahota andu acia ngia tumaige hau me mahatha riu tucoke tuge ni atia waina inange hota nake tuikirie tabarira yake muri ndungigwa maundu makuma kundu kugitiga thini wake muri university tuikirie soke kaida atari kunene Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ni cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road baire ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogoro uyu ni hamwe na title deed kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory ni imwe ya thondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na ma gikiro kia iguru
maria matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Highsop Properties Limited riu ni turakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni broti cie mutaratara-ini wa gated community na cie kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwina mai na thitima, barabara cikiritwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhi no gitiri no wage kiro kia iguru. Broti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na no urihe na miakena utekwigumira. Tucerere wa afisi citu Mama Ngina Street International House gorofa ya keri, kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithiru cini ro muthi he jabai haha na ni ngumicaria one of these fine days yuke tuikare tuite mbeu njithi jaba ya wira tuigue tu idea na meciria mao ma burudi yo he jabai haha inyandikagira itagwo Njenga wa Kung'u uma kuria kwa bari yake hara akauga atiriri. Good morning, Mike. I agree with Dr. Bataro. Our biggest problem in this nation and Africa at large is lack of good managers of our resources. Akawa leaders who believe in corruption rather than principles of good governance, lack of self-belief, etc. Akawa our biggest undoing is ourselves, attitude, perspective, despite possessing academic capacity. We play dirty politics of dividing people to sustain power instead of empowering them. Just look at Rift Valley, for example. Akawa vast parcels of land which can be used for sustainable agriculture to feed the whole Horn of Africa. But the people there aren't empowered by our leaders or our leadership and government to make use of their land sustainably. Akawa Mike, we have the very best lakes and rivers in Africa, but we are asking the world to feed us. What a shame. Tago Njenga wa Kung'u wa kuma kule kwa bari yake hara. Asante sana. Atirere Jako. Yes sir. Aketo kucokia kuri thoko yaku wa gweta. Hathara mwe ngwiciria andu aria marari uthiomi ruru Njenga maugaga tu maririkanaga ni ingi ni undu wa githurano. Riu no turirikanaga. Tau kwanyu murari milioni 1 na kindu. Niguo. 1.2. We urahetwo teke Irakigano. Teke tukiruta kiburi. Muna Njenga tuko twe mahatha. Iguka tukagwetha oraro. Ta kaunti ya Kiambu ina andu taigana population kana milioni kana maraikirie kura. Reke tuge atiriri no kurakina kapa thikaigana ona tondu andara maikirie kura ta na utio kile 55% 55 no twina aikia akura 1.2 million. That means maikirie andu kido ngiri 600. So you have 1.2 a population ya Kiambu and 3.2 good. Yes. Njenga ndageria kuyuria atiriri twina andu Kiambu 3.2 million teke tumitumire tariri as a market no coke uge atiriri tugaga ko turaikie muno thini wa 10 counties ri turi ta andu igana ke tumehe ona ko ni milioni ta 6 hihi gikuyu Kenya tutuge tu diaspora gikuna na diaspora ke tweherie diaspora andu amuhuru njoko tumeherie twirigire kuma na Ikuru tuikuru kiugo Nyandarua tuthie Laikipia tugere kuria Meru na ugu tuke butoke ugu tukite ugu na tweherie Nairobi tuke turengere riu Nyeri tikire thiine na turekirie Kiambu that market tungikate na market hiyo Jango
ito ndo maita maingi nyonaga riu ikaririkanwo 2026 2026 ko tukambia kumakia andu tukiuga ni mwe turi ingi turi andu milioni 10 agajigana no riu ta as a resource Waje ko etunyo yake ni gudu maundu ma marero kwina nyumba igwakwo kwina iganda nyatu rohoro ingi kwendia is it a resource nene muno no gwenda kuga atiriri rimwe ni tuciragia overdrive itugeciria muno meciria magakiruka no meciria maya ri matiratuteithia in fact maundu maria mekika na megeka wega ri ni maundu maria tutastraguraga maundu mahuthu mu akiri marutaga wira tamariku good example kaundu gaka turari horo wa economy ri ona tutirari horo wa nyumba ona tutirari horo wa ki twagirwo no gwiciria undu umwe tu ni atia waihura guikia mbeca muhuko period waihura akiwi thibitari njega kuri ri uramuria ki akiwi kuri gwathi gwaka nyumba uramuria ki maundu mothe waihura ni we no muikie munengere mbeca muhuko oguo tu na ndugeciria undu ungi taru ni ri take ngwire undu umwe ni ko ne ndi thirikari eno ri na of course the kilo citizen wa bururi uyu uguo that means yare thirikari ni marathikiriria na njo no arata na no arata na makire mitambo-ini niguo tumurutera gira inoro kana akori interpretation no ru issue ni atiriri tarora kaundu ka housing ri nareke njuge by the way thirikari ya Kenya Kwanza ina maundu mathaka muno no maundu mau hari objective ni taka muno no marole muno implementation ya objective iyo taru manyumba taru horo turari horo wa housing ri by the way gutiri mundu randi nyumba yau ni no ngwire gutiri mundu randi nyumba kwi mundu rakoma ona mundu wa kibirari ndarani nyumba ona mundu re mukuru kwa jegari ndakomagaja ndarani nyumba by the way na wathi wa mwakira nyumba ona ndakarara akanegero ore rabatara gacomoka gathii kundu ona guthi oitaicio cia bas you get kugo inverted ona riu na thirikari nderutira ugene gwaka nyumba icio igatuka ho elephant tondu no wagekira mundu nyumba arihe ngirinya tu na mundu akibarwa magana meri na ndarite thitima ndarihite mai ona ucio ungi urakiari ona kendari wira tondu onaga wira thiku ithatu uguo beciria marakero ni iria marihaga rent beciria rihaga rent niguo marero toguo ndakiuga atiriri ndukioe rent ya kibira ukiuge 2,000 nduka he nyumba sustain na 2,000 surely no haithuri sa ento diuna ona hu ha ngirinya ri no agekera mundu ni akigia nyumba alright no riri mundu uyu ri ndura musekiwira wira wa kurokaga all day ri wikatera nyumba eno omunengere ngirinya na no amuhe biru ya thitima riu tondu nyumba nene no amuhe thitima biru ya mai no amuhe biru ya gudamp giko twandagitika giko garbage gitagitika haria no amunengere biru service charge no amunengere maundu mau so bas nena security haria thi mundu wikatera nyumba eno ni acomoka me mundu yuko ni rora mwetheire haya no ni tukigia atiriri the other thing ati nyumba ciri wairehe kibira weka atia warehe nyumba high rise thino wa kibira wera andu atirire mutukome kibira ikarayo kibira niko ni method ire ingihuthira ri na ni njui thirikari na ndikiriria ri method ire ingihuthira ingihera kibira tondu ndirenda gucokia andu kibira gukuma cokia kibira na gutiri wira waka high rise waje ku attract andu town-ini ingire ya my best show dina show ditwara na kuria isinya joe eka magana 5 deshirige de fara deshikere thitima deshikere mai de security de sewage and then kafrot kaudai kahano guori de here business ya drakwira with all that service digin na milioni umwe kia 50 by 100 diginina unegere mundu tawaihura unegere uri ongera gwaka ni ndikuhe mbeca gwaka thie riu mafengi maria me Kenya warehe service ndakunegera infrastructure ndakurira infrastructure yothe ndacoka ndakwira atiriri we thi fengire hakuhi nawe okoeki okoe mukombo nyumbire gwaka hau ri ugwaka kuringana na andu aria meerie yo waka turumu tunu ramenya kwa andu megwikara hau what happens eka magana 5 ri ugukorwo na andu umwe andu hakuhi ngiri cigana iyo already ni ecosystem ya economy hau gukora hena thukuru hena bushiri hena thoko hena feturu hena supermarket adore othe makibirari maja guikuruka ko isinya na nie ndirenda gwaka kiganda ri riu ndingia kana guku industry area tondu ni athirire
riu nguthi wetha broti sinya to niko kwina rutia wira eheria andu thiini waki but you know what happens thathaura no ndure guguthina atiriri kwanza riu wagutha nyoni hakwi nyoni ithatu na higa rimwe no eheria andu tauni no eheria kiria no eheria gitego atia munyitano wa andu muhihinyana wa andu kweheria muhihinyana uga atiriri weheria waici weheria thagari weheria ngeta maundu mothe no eheria wathi guthondeka thoko mwena uria no kia kira ndukariganirwo kina taito no irithie kuoya roni bengi uguo economy ria kare ciranite atia ciranite uguo no ndenda kuga atiriri gutiri kindu githaka toguo thirikari eno I hope na ningumihoera ihote guthondeka nyumba ici irathondeka no igithondeke na mubango uria ugutuma andu maikie mbeca muhuko. Number 2 no atikagerie ku import kindu kia nyumba iyo maundu mothe maria makaga nyumba beguku twina ihiga twina tairo twina muthanga twina dimiti twina andu twina dirisha twina tucuhi matikagerie ku import kindu na matikagerie kwirirwo maroni mau ma China yaku negere roni yukaga kwanza yuka na mabloko meho mapano yuka ikarugamia nyumba igakuria ta bebe twirero tene momega tondu matingehea riu nyumba iyo ona wa miaka uguo riu kiria weka wagiakira mundu nyumba ndandu na muhe gia kuria riu arikara nyumba thaka muhutu ndiukane akato ikara nyumba iyo so uria turarega kuga atiriri housing is a program ino ni project igithondeka mawira kinya murigo tondu igutwara mawira mothe jua kali na at the end of the day nyumba icio giko ni andu aria maciagiriire kugu uiga we yes ti business ya thirikari kwa kama nyumba ti business ya thirikari kwa kama nyumba ini ane services infrastructure na yeherere na ithondeke mortgage structure ati wathie KCB okore daroni rwa nyumba ruhena gonda 4% maximum 4% dogina na runi rwa nyumba na 10%. It's not possible. People zibona hani mundu yore thutha miaka 30 ukorete mbeca igana runi rwa nyumba ruhena go long term miaka 30 na 4%. Niguo andu aya urenda maikare nyumba ici ri mahote gwikate mahote kuriha nyumba ici consistently no na keri nyumba eno to nyumba ena taito ya guthie ku generate business handu hangi iguo niguo turauga na riu njua karici turari horo wacio ri no na maundu ma turari horo wa maundu ma hasla no negere hasla beca no agacire muthenya wa mbere December tu matigakorwo kindu warega kumahe wira wa kuruta na beca icio warega kumahe market ya ku absorb beca icio by mweri igire igakorwo ciikite atia ciithiru niguo turera thirikari tureka atiriri maundu ma mothe ri ni njui ni andu ogi mara consult ni mara consult but the issue is kindu kiria gia the center of all these things ni gukiriete mawira andu maikebia muhuko thirikari ya Kibaki tugaga twari na mbeca muno twari na indo no igua parking haha yagia ngari hingo yo tondu ithu twanegerwo karoni weciragia riu ni hingo ngugia KNZD hingo ngura gatwi hingo ngura gakari no ngari ino ndinagura indutagire wira ndoka ngamipaka haha rucini ngaingira guku tugatinda no ndreka atia meciria kugarura andu meciria ati noga nditoginyagia ngure ni nguthi ngombore toginyagia njike maundu macio mangi manene ati nyonagwo ndina kina tugucenjia ati andu meciria ati ona mbeca ikirehagwo muhuko tondu wauga atiriri ni ukunengera hasoro uyu mbeca ndithemba imwe no ndithemba igiri in fact ndithemba ithatu no gwitia ragwitia ni twandikanite iko andu twandikite mundu uyu ukirikia kumunengera musara by mweri 12 ni agwititie advance 12 advance ni urero ni urakora iratathi nene hari ukirwo andu marenda advance tugucenjia ati andu meciria ati mbeca yo yaingira muhuko waku etuike iciringi yanga eciare kuri undu mwe mundu uria mbitwo no wa guthoma ya gukorora uria ciria ndari undu ara guthoma no ni akumenyirio tene uria uroka mundu angiona handu atakurihira runi na ndorio ni mundu rundu ni akwakuria
andu amwe ti andu othe tondu kuri andu tukirihaga runi ona kana ni uretio ka nduretio ni uraigwa uri na obligation iyo ya kwika ate kuriha no mundu no mundu koguo mundu ni aramenya ati angiagwitio interest runi ni takuhewa heo kuri kindu gitagwo economy kindu gitagwo free rider problem ni kindu giothe giatuku ni gikoragwo na gachira ga kwananga to ugihe kindu bona ge free ona ni ukiranga na kona tagitari kia kindu muhaka koguo maruni macio makorona ati ni urarumirirwo ni urori urekiria tena kio ukari hatia nikio uthie gwika nakio ni support ile ko mundu cia ngiheo nigetha eke atia akorwo hari ara invest ni business ekumia kitu kati bwana Jago no yes otherwise kuheana mbeca uguo ciume titone twera neire no andu makabire kuna ino kirithi uri uthite town rimwe kahinda ka ciume igire ithiru mundu andu ni mambirie kuregana town kuigwa mundu aikwira ona kuri mundu rajiria rirwe ino twaheirwo bara twaheirwo nukuna mambiria gukoka kahora tondu ni hari kaundu karoka tari itheru no muhaka thirikari ni hatiri itheru no muhaka mbeca icio itumirwo ria kwagiriire na andu hari o acio matarihaga no moe ati mbeca winao ni anga ni ciaranaga o mundu ucio utangiriha nowe mundu angiona ati maundu maria mekuo ciringi ino ni ngetio ni aguthia manifest yes kuri andu makombaga mbeca andi atari na intention ya kuriha no tone ana mana titheru ici ndikaria ni tone aramenya ndi undu wathi no ngimenya ati nyumba yakwa ni kendio ni ngarugamio haria bara na ni ngathitangwo mbeca icio no muhaka njoe ndina mubango tatwira atiriri kai kaundu wa gweta messages nyingi iyo tondikagirwo haha ni ati hustlers muroga metereire hustlers fund thina wa narrative iyo meciragia bia ni ciato yu hau ni ho rugano ruri tamere horo wama to turerirwo na tukiona president William Ruto akiuga gutire bia cia buri na ngociria ngikone bia koguo itari cia buri ni kurania gakwere double digit itondu nginya gikombanirwo kuringana na uria mbeca ikombagwo tathereria andu aria metereire mbeca icio mathererwo ni guguthia ate igura ni guthia ate agithiti gukurerirwo gutire mbeca cia buri na tuga there is no free lunch ni kuga ati kindu giothe no maka ukariha wako kwa ya ngiri 50 kana ngiri gana no ukariha ini wakiriha ugitonya gwaku ugitota gwaku ta jaihera na kula ko tondu utukeragia nawe ri kuri bia cia bure asha no by the way na gucoka ria ngugite gatiriri maundu ma mothe ri by the way thirikari ino ingioya hustler narrative uria hustler yatangathagwo thiini wa campaign nyamu iyo mamioe deep wegana mamirore ndui hustler that hustler narrative no icenjie bururi ndagika bottom up is an idea no icenjie bururi ndagika again gucoka aria ngugite ngagatirire implementation no difference iko make maundu ma mothe tariu ndire oiga ni kuhe andu mbeca ri he maundu mere wagiro ni kurora kindu gitagwo atiriri mundu uranengere mbeca iciri ena kindu giake we mwene ararisk thina wa mbeca icio uramunengere ungigathi bengi gukomba mabambo kuria atiriri we niki we nakio ona maroni maiki ona ungithi ukabaroni rwa ngari uragwo abaigirire 20% down yes kana 30% uigueruo we baigueruo niguo waigirira 30% na ithu tukongerera 70 gura ngari ndungithi kuingithagia mahiga
no ũngĩnengerwo 100% ndakwĩra mayo ngari macio nĩ hĩndĩ ya kambĩni mũtagĩtagia collateral ĩrĩkũ nĩko twaire ya mũrahoya kura rĩ mũtagia collateral asa ithuĩ nĩ mũtũheanaga kana kwa nĩ ũtana no tũgũkĩmahere gĩtũ nĩ mũbatiĩ gũkinya ũkauga atĩrĩrĩ ndĩkaruta mbia nawe igĩrĩra kĩbandĩ tondũ andũ makĩheo mũtu ũguo tũtirĩ tũrarĩkia rũgano rũu aya rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ mbeca ici cia hasa fund rĩ wa mbere no nginya ibĩcwo na savings angĩkorwo mũndũ ndacĩvĩte mbeca tiga kũmũnengere mbeca yaku. Number 2 no nginya ibĩcwo na investment kĩndũ gĩtagwo project. Andũ aya ranengera thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ranengera rĩ hena ũndũ mareka kana marakũhe o gastori ka gũthiĩ kwanjia. Mũndũ wa gũkũhe gastori ka gũthiĩ kwanjia no mwega unless ndiramwĩtĩkia. No mũndũ wanageria gwĩkĩra kaũndũ kaũndũ gake no kona kaũndũ kau nĩ kararũgama nĩ ũkũhota kũmũtwara B to C ũmũroretie D. Ũguo niĩ ngiuga you scale up. Ũguo nguga atĩrĩrĩ maũndũ merĩ angĩkorwo hasa bamĩrĩ kũruta wĩra rĩ wambe ũrore gĩkundi ithuĩ twanahana mbia ici citagwo Uwezo Fund ndĩrakwĩra monengeraga andũ 10 mbeca harĩa 100,000 no ndĩrakwĩra makiuma nja ya ofici makaringana mũndũ 10,000 hwaĩ-inĩ karũgano gathirire na rĩu mbeca ĩno rĩ mind ya andũ aingĩ rĩ maraiga ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga kĩ Uwezo Fund ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga Women Fund ĩno maciria mahana ũguo rĩ hasa fund ĩno ĩkiuma December 1 yarega kuma na ire yabe yume wa mbere ajia kwari horo wa gikundi ndo kwari horo wa individual abori horo wa gikundi nĩ kiroranaga nĩ kiri handũ gĩtagwo social guarantee gikundi nĩ kiroranaga. Number 2 gikundi kĩu gĩkorwo kĩ invested. Number 3 gikundi kĩu gĩkorwo gĩcĩvĩte period ona tũrũmĩrĩra maũndũ mau then hustler fund will work na nĩ gũthondeka mawĩra maria president arenda mathondekwo nĩ gũthondeka mawĩra yarega kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio mbeca icio tũkairia thĩinĩ wa thikũ 3 na tuwe twacokerio ngatho na jaga tũgĩcokereria tone nĩ tũgũikĩria rĩ kaũndũ gakũrerio andũ atemeherio wa CRP atemeherio tu no arĩire mbia no ndũkũrĩha magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meheretio November 1 ndiũ kana meheretio ndiũ kana gwaku ndĩmekweheria ndigĩcira andũ milioni inya story tũkũmeheria mũndũ CRP any story ĩngĩ ũkarĩha rĩ tũgĩcokana na rũni nĩguo credit worthiness yake ĩkĩatia yambatire na agacoka agĩkĩrwo atĩrĩrĩ reference bureau ati nimekota kũthiĩ harĩa intelligence area AI artificial intelligence ĩkonania no ihũra ũũ nĩ acokagia mbeca ĩtagwo web robot gagũthiũrũrũkaga nĩtũkũrania atĩrĩrĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ andũ merĩirwo andũ makaiga macembe thĩ twendirwo irio tukaiga macembe thĩ nĩtũkũrania nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kwehera ũhoro wa gũtirĩ ranji ya bure no ranji ĩno ya bure twĩrĩirwo rĩ nĩ atĩa tũkũmĩeherera na tũteme gacĩra tũkota o ithuĩ kwĩyũkĩria twĩta andũ kĩũmbe nĩtabarĩra ya kĩmũrĩ rekei tũikĩrie Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ndingĩũmĩrĩria kuona mũriũ wakwa agĩthũkĩrio mũtũrĩre. Oh, Rishi. Angĩkorwo mwana nĩ ambĩrĩria gũsuffer from psychosomatic disorders na nĩ agagũteithio ũgima wake wanahũthua nĩguo tuĩkaga affected. Ũmũthĩ nĩ igongona rĩa karani rĩa hina. Na we ũrateithĩrĩria famĩlĩ ya arora mathĩna marĩa menamo. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũrauga?
eno nio tauni ire rakura na ihenya muno na nio gateway to Mount Kenya region na niratuirwo municipality na nikio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 ire 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood Harako University na Thivitari 50 by 100 trade ya 899,000 only na title cie methaine upendeni mweri 19 mweri utore wa November tusherere Keno Town Mobi House gorofa ya mbere thimune 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Ikega korothe naine Otakaneire tamwaki Gai wako karirikanae Kaodo kanini daneka Dokanadige the naine Dokanadige manelio inde Riu no wigire rugambiro thimu-ini yaku ukungiro thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii wa Ainoro. tukiingira haria hetagwo hagutiriha he mundu retwo CK Charlie akauga mongea kuhusu strengthening our local market, thus making our economy improve. Nikakumbuka storia reka kuona we have so many nice things akauga like sweet local moya pishori rice. How do some products get into our markets? Na kaheana rugano rwa mundu wathiria kigura mucere umete bururi ungi uko kaigira ukareho bururi uyu akona mucere ucio wi mweru muno wi muthaka muno no athi kuruga akaigwa nyumba yothe yanunga tari sewage ai akarigwo ni kiaga agate irio na agate nginya nyama yuma fridge ciretie ino ekunungagia nyumba maika ikarite thiku ingi cigana na ari kamucere karia gatigarite ari akaicithia kia wagatherukie mari raji ningi nyumba ekanunga uguo ringi kumbe ni mucere uyu umite nanja ukite utari mwega. So imagine ithuĩ tureciria mucere uria umaga nanja niguo mwega tugatiga bicori itu guku ya mwea maundu maki tureka ati tondu ni andikitwo made in China tweciria ni njega ona wikira ndakionaga ugekira confession ni uria tumia mathambagia kamucere niguo akiharirie aite ndowe ametore maguta wera mwego akahana ngoja gutu kana ucuru kana gicuru gya kuruga cabaci mucere ene twathi tugitirihaga na nigutwira horo cio wa mathiri hau ni tugucokera andu merio ni mekweherio mathiri no riri mwarimu turenda kurikia ri otore ukiria andu ni ugakorwo ne njo no riki magwetera hihi kana kuri njira na mayo kunyita naguo maundu ma marero internet of things uhoro igi robotics uhoro igi process automation uhoro igi content creation opportunities ici nacio turuga atiri wa kuraga macadamia nyaruti ucio wa mukawa nyarute ucio wa kwaria nyarute no kwina opportunities nyingi muno iroka thiini wa andu aya bilioni cinyanya mari thiini wa thi uguroraga itanoka ngwiciria muthuriti Jango by 2050 twatigaria miaka igana miaka 23 26 27 years Africa igakorwo ina andu bilioni igiri nyika double hau ngwe gukorwo guciona ni hutitia ngemwe na kanyamu kana rugite rugu riu maundu maya ri emerging technologies emerging market ati kwina mawira mamwe mekukorwo makirutwo by 2030 riu tiga kwona tuauga 2050 mawira matani maramenyeka ndonire mumakite muno ndagitari university kiuga tutikumuhe mbeca gona kwena inde ne jone inde gene tole gicirira kundu kungi no riu twiha
tugwi position yate ohoro wa technology na eletwa ya computer kana ICT ni ohoro kurite na njira gikiro kia iguru muno thini wa miaka 20 mithiru. In fact computer icenjagia thutha wa mieri 6 ungura computer umuthi gukinya mweri wa kana iyo ni nguru na twewe rakura computer karigani ona ihadha riria jeka makumerekia nario thimu no enayo kana TV kana iyo na TV iyo hau iyo etagwo hardware iyo no ko ndicenjagia tondu chip ile yakiri ho miaka 10 no yo iriho ndiko ere kaf rire cenjitio no gikonyo kiu ni kiarutirwo uka technology ngi no how thini wa computer wa thimu yo nayo kana TV hari kindu gitagwo software ni hakiri iri iriho iriratuma kindu kiu kirute wira na niyo tureta apps riu andu maragura thimu ka download apps nigetha thimu ihote guthoma mbica ihote gwikira video ihote guthondeka mawira macio ni mawira mari in terms of millions mana kiare na mwiri tu uri haria na andu ni mararuta na kiare rona hana mwiri tu ni mararuta mawira thimu-ini we utangihota ni itangihota na ni mawira orogi muroke andikwo wathi ciandikwo ati umuhe ciringi 100 ria thibite ndagitikira ni tondu arathi computer-ini akaheo wira wa contract akaheo ciringi 30 akamunda na mathame akaheo mawira mangi ugakerwo ihi twandikire kina contract twandikire proposal twandikire icio ni ciretu content twandikire software akathondeka within a minute tariu haria jikaraga mudro tuheaga mai areja irima aruga gutwikire mita cia digital atwikire irima cia digital ni mundu arethaga wa kumuthondekera uria turirihaga na thimu na mundu ucio ni kurihwo riu nacio computer na mutandao uthia o ikorwo kurite no rakurania na mawira ukarehe mawira tariu maguthondeka guthondeka uguo wa ihura rauga tukatuni gagathondekwo gatwika tawe nagagekira tai na gakaria toria waragia na tondu mbica wa biro wa huru wa software kana wagathondeka gatwika ihatha daily tu negatiritu na gatiritu kau no gatume gakaheane ohoro tau ningira gatumire eno conference Egypt eni gakaheane ohoro ugakabidi no ohoro na gakaheana gagatuma sign yes na koria na gacokia na riu ona hau ugu kau ni gakatuni kuri uri uretu kuri horo uri uretu wa nyamu tureta holograms ni kugaga we riu ne nie biu ni uretu magu haha ukaheana ohoro ugathoma mohoro ainia maina hura America ni maratuma na gathi na ari stage na akoneka ni ore stage not we ari America andu aria mathondeka ohoro ucio tondu ndi wagithondekwo buri no ni business nere kuoti ati ni ati kuratha turaratha maundu macio meku na kuri software cia guthondeka maundu yorege metaverse metaverse ni kuga ati ni ukaingiraga ni ukeonaga we mwenyewe uthondekete gatiri tu kau ni gagathia na gakaingira nginya thoko iku thimu-ini uhoro ucio wa Facebook nyongerere maundu igatuikaga ati we ona to guthaka urathaka to bicha ciaku urekira no ni urathie watuma ugetuma we mwenyewe no gathie no kainira andu no kariria andu okuthini ni weretwo metaverse ona thirikari imwe kuri thirikari ya banana ndaigire niragurire ambirie kugura share kuthini nirabirie kugura space na thirikari ona nikahinguraga embassy okuthini urenda kugatiriri tukiari horo wa buroti maguta indi kuri buroti gakoro ku metaverse
Lu yo ni virtual reality. Augmented reality kariki. Don't ya Snoop Dogg yagurite ya milioni 400. Yes. Yes. Nagathie akaina andu magatonya kuondu. Oh yes, riri kurari COVID. Kaitura in fact the muchamani wa mbere wa gwito department yako ile korago. Ado makiugire na tugika muchamani ate na thimu atia tugikate. Tuchamani watu akiro vana. Ado university kiwa hingura imichamanio. Google Meet na igicitagwo Zoom. Na igituka ni cietekera. Na igituo eni. Tare university ya Kenyatta nditanaga defense ya kunenganira wira waku uria tuire wikaga ati ugathie ukauma o Mombatha ugoka gathomithia ati wirage andu hau uguo physically. No. Irekirwo thimu-ini ya computer-ini na mutambo uria na mutambo ucio uria Google Link kana Zoom. Ni thomithitie murutwa njira he mwalimu ni ndikuria kiuria tondu ndirathie New York njetereire ndege na agathikiriria murutwa ucio ko gutiari maundu maya ndangithoma ekirathi na on transit. Yes, ekirathi twithomie me Dubai, twithomie New York, Algeria. Yes, but twina mundu tekumya mundu gwetwo mundu wina hustler mentality. Hustler yo reita hustler goku ri ewe katia aigirane na kuria thirorete mani rukurikana utwirire we wanjirie na Kanyundo ndego kuraga ngandania na Kanyundo riri ringi ugithie wingirite no mbegu njithe no watuoniere ikarite haria ena thimu yake we arenda mbeca cia umuthi arenda atoge umuthi Simon Makonde story no we wa murehe wa mwani ndajirie na Kanyundo look where you are right now. Tuwikatia now mentality no ya andu a megwitwo microwave generation tukumisejia tia maikirane na thi kuria rorete. Actually ndagucokio hara ngwire atiriri maundu maria mekikaga na mekaga na ihenya ri ni maria mahuthu muno na maundu maria mahuthu muno thiini wa generation ino twinayo ri tiga gwiciria muno uhoro wa mwanake uria gwika mwanake uyu ungimuthondekera market thoko na ti ona tiga korora atiri u atene demographic ino rara thoko ino twinayo ri ni atiriri he athuri na atumia maritaire na miaka 60 acio na andu young muno ya na ndocio mena experience ya kuma miaka 30 miaka 40 na maira maria marutaga andu acio ona matirani ndikuonio na matirani ndigutirino mo kindu marani ndikwirwa atiriri ati ungithi haha ri hena thoko ya gutuma nguo ni by the way maitu andu anderete na gutuma nguo iria cia kama Sarani getagwo Singa ya kau ni kwagaragaragia nikinya tugithoma haya no ru ndiga atiriri mundu wothe wa gicagi kiu ri okaga he maitu guthimwo nguo na maitu agigia na karia no ri uri andu aya mare kiria ri bururi witu ri turendia mitumba ti miuru tondu he andu yandikite no he kindu gitagwo value chain ya mutumba ri igana atia he mundu rathie aka import mutumba au kana mbiro na mundu au ka hege heno ngi wagatagati agatumura no ngiri wa kwendia andu igana atatu maximum tatara nguo cia iria cia tumagwo ni maitu na Sarani hena mundu akuragia baba guku Kenya igathie igekwo ginning igacoka igathie spinning igathie weaving igathie kwe garment igatumwo rwige igikinya he maitu riri ngigora na oku thini kwina andu mena ngari marakuwa andu akuru baru andu wikatia andu maragura thumu wa guita mugunda yani ndakora atiriri ngoro ya igigakinya ati niguo igatwo thutie no ri igereire hara andu kuma 30 iyo ni value chain waruta value chain ya andu atatu wakira andu 30 na tiga ni thirikari ino na marata wakwa Moses Kuria ni waraoire giti kia investment na industry na trade nino de kumuratiriri
mecirie me thirikari uria meguthie mabeicite mutumbaja kahora mabe maigerie ohoro wa utumbi wa nguo tondu ona maburi maria wonaga membere muno matongetio ni textile na kindu gitagwo leather niku uko hau ni maburi mekirete riu ndenda kuga atiriri in short ndenda kuga atiriri tungithondeka market ya maundu maria mariho thondeka market ya textile thondeka market ya leather thondeka market ya macungwa nona matunda tariu he andu angi ndionete kiria thoko nyameno ya kuna Mutula Kilonzo akoro governor wako Mutula Kilonzo wana guku Makueni ri kwina kiganda giake itwo ni kibutha kibwana governor kia matunda kia juice kiganda kiega muno no kiganda kiu ri ni kiremetwo ni kuthina na mbere tondu wa kindu gitagwo management haria thini na riu management yo ri twenda kuga atiriri again for murimi we mwene yetia kuheria county tondu county gutire thirikari ana biashara na andu aitu mutigetikira kuta biashara thirikari thirikari ruta biashara na tia national na tia county gutire biashara irutaga ruri nyamu yo ri amitware kuri moko-ini ma arimi na coke the board of directors marari wone ku manage company yo amieherere nyamu eguthi uguo negie mathagu no ndoni nenda kumi revive wega wa keri akina wendo ndenda kuga atiriri arimi acio ri mageja kwendia juice yao ri wenda kuiga gwinjira yo ni thoko igana atia na Makueni marauta macungwa mathaka mena samataki you get gogoyo ume hau kwina macungwa ume hau ni maembe ni twali horo wa jua kali irio kuo maundu maya tariu reke ngwire by the way just note this tungihinga kurehe urubaro thiini wa Kenya icio Waihura ararega tuhinge tu miaka igana itatu ndirakwira hurubaro theri ni can create 500,000 jobs just like that ndugithio hau ngihinga thagiri ndugithio hau inge kiria kingi mashembe mandu hinge tu o tunini na tikuga ati niko bani urabani ureka gitu gitagwo safeguard ureka hari miaka eno itatu ri tutikwa ku import shembe o uguo tu thutha miaka itatu nigoka no within those 3 years ri he andu mamenya guthondeka mashembe magia na thoko loko na thini wa thoko yo loko ri ni ciaraga export market ndungithondeka export market yo no ngitura utari na local market uthiaga na local market ukajia guthondeka tubeca ukajia kugia na urume wa guthondeka quality ukagia na urume wa kuga ingitura inde ci Uganda ingitura Tanzania watuika mundu international basically mau ni maundu turaiga na niguo jamba citu igie mawira twenje na thoko tutige ngano cia kwenje na capacity ona ngimahebia cigana atia bisho meguka na ukore njohi no iraruo ukore thigara no iranyuo bangi no iranyuo uko manegere mbeca maroretie nako maroretie na guku na gutiri hakiri ona imwe ikaragwo ingomu na ndukane rwatu andu ithume anake urona magetaga sport pesa tikwenda mwana kyo agithira gika degree thaka muno ya management agika degree ya agriculture na uru orathi kumwira ati wira uria ungioneka ngane guthambia ko agathie ka wash ora mwira ati mwana kyo that's true how ni hoturi reke andu atuma thondekere market ya maundu na ndakwira andu aya ni andu ogi ni andu creative ukumukora haha atwo ni mundu muthomu okamukore na kuria ndia thiete kuthie that's true ndaturikiria hau tondu ni tuguthie imwe kwa imwe nginya kundu gugwitwo bunge kuria inspector general uria uproposetwo arahungwo mahuri tukiuga kwa heri na andua kwa heri mwiroreri thengi muno ni undu wa tuthikiriria na maundu ma tuthii tukiroraga uria mahiana kuringana na uria kuria therekeire tutigagirwo maundu macio kahora thank you asante ngatho nyingi muno mageithie muno kuria KU Mheshimiwa juge atiriri o ringi bwana Njenga na bwana Waihura thengi muno ni kunjita guku mucii wotugi na utana na juge ni ndakenerera tondu ndari kaburikio kanini no juge atiriri wa mbere andu a Kiambu ndimwire twi hamwe muno makiria tachanda na pete kana gikwa na mukungu na juge atiriri riu ni muranyandikire wira wa ungithaniri iyo nio thirikari tugutire thirikari tari ungithaniri riu oigwa kaundu gatarathi wega njira waigwa kaundu karathi wega njira no ni ngwenda winuke na point ino agikorwo ni urenda gutherema kibiashara tafadhali jariria namba yakwa no iria ikiria ka ujumbe mfupi kana SMS ni gucokerere
turathondeka ikundi cia ku export avocado, twina ikundi cia guthondeka korosho aria mathikiriria mwena uria wa Kianda na mwena wa Tharaka Nithi, na twina ikundi cia gwaka real estate. Oguo njariria niguo turute wira uyu ni ucio ni wira wakwa korwo munene muno na ngorwo very passionate na maundu ma economic empowerment, maundu ma siasa magorairia njira-ini. Asante ni ngatho nyingi muno. Martha niguhe mheshimiwa namba yaku. Martha Loria morning, is it possible for government maybe to fund people with plots? No arika no kuga mundu ina kaburoti gake thirikari mu fund mwire urenda gwaka 50 by 100 gaka ka kuota gaka ketugo fund igo hari okugereire haria. We have plots but are unable to build, basically build for them simple houses. Ni juno oradio ohoro wa GMOs mundu gwetwo Daktari Kebisho ni amugeithia muno. Asante sana. Tuthagumie na yo thimo 10 kamariga 19 na 20 thimo 10 kamariga 19 na 20 kwaria ciugo nyingi gutumaga mundu ahitie iri mundu moge ni kumenyerera amenyagera miario yake. Miario ya mundu muthingu ni ta fedha iria njega muno, no mathugunda ma mundu mwaganu matire umithio. Amen. Tukirikiri hau waine tukorane haria thiini wa Inoro FM mucio tugina notana twina jaba ira ni twiko twi haria tugitwara naga. Asante sana, ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ mutindie thayo mongerore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime. Kumanagia na ha tumutware mwe kwemwe nginya kuria buge kuria Inspector General arathigithie na mbere guthie na kuhugwo maori ni muthuri ogwetwo Japheth Koome gwa kaida gaka no rugamirire kuria Kiganjo no proposetwo atuike Inspector General wa bururi. Tuthie kuo tukiuma kuo ni tucoka nyingi tucoke Jake Jabi wa Jao CNN ukorwo na mwono na akatuhe mohoro na njira ndaihu. Thank you, Co-Chair. Thank you, members. I'm fit. I have no baggage at all. I have the experience. As I've stated, having commanded major operations. Honestly, commanding an operation where you're hosting the Holy Father. Incidentally, for me to be in charge of that operation and to go to Vatican for 7 days to understand about the security of the Holy Father. And we had no incident. We had millions of people in this country, in this city. And among many other operations, I've submitted 15 copies of the operation order to this committee. I presented 15 major operation orders. I'm fit, Chair. Thank you, Mr. Koome. Now, you've worked now for 31 years in the police service. Can you tell this committee and the nation, because you are actually life, your financial net worth? And in addition to that, what are your current and anticipated sources of income? Thank you, Chair. Thank you, Co-Chair. Thank you, honorable members. I have a bank with I have an account with the Kenya Commercial Bank, where my salary goes to. Then with the Police Circle, I have a share capital of about 57,000. I have some deposits in the Boursa, then Forza Savings. So that is Kenya Police Circle. Then I have vehicles. Then I have 2 tractors. I'm interested in farming. That is actually my hobby. So I have 2 tractors,
and the equipment, tractor equipment. I have some land in my rural village, about 7 acres. The matter is to mentor young people. So, where I do a bit of farming, I've done some development. I have 2 plots within the local shopping center. I have a plot of a parcel of land where I live in Nairobi, where I've lived for 22 years. Then Police Sacco bought some plots in Kitengela. So again, I bought 2 plots. Then I have a liability. I have a loan of about 1.1 billion. Therefore, my net worth is about 89 million, 932,865. Thank you. Kenya shillings. Thank you. What is your anticipated source of income apart from what you already have? That is the second part of the question. Thank you, sir. Out of the daily, I do dairy farming, but there is a paid manager who does that, not me. I do dairy farming. I keep cattle. So out of the farming produce per year is about 9 million. Okay. That's okay. I think we just wanted to know the anticipated source of income, even as you serve, if this committee approves your appointment. Another question I would like you to answer to this committee and the country is whether you are a member of a political party, and are you in at any time held any position in a political party? That question is relevant because it is a constitutional right to be in that position. We'd like to know that. Have you ever been dismissed from office for any conflict between personal interest and public or official duties? And finally, have you been adversely associated with practices that depict bias or nepotism in discharge of your public duties in those 31 years? So if you can remember those 3 questions, you can just briefly answer them. Thank you, Chair. Thank you, Co-Chair. Thank you, honourable members of the Parliament. I've never joined the political party at all. I've never been dismissed in any service. I've never practiced nepotism, favorism, not at all, Chair. Thank you. Okay. Finally, before we give the floor to members, Article 10 of the Constitution, that is on national values and principles of good governance. Just share with this committee whether you understand the essence of Article 10 of the Constitution on national values and principles of good governance. Thank you, Chair. That's an article I understand very well. In my office, I always keep this book. The supreme law of this country, the Constitution. I hope together with the Bible. Together with the Bible, Chair. Even in the Bible, it's, you find it in my office. Proceed. Therefore, just in case, if you allow me to serve as the Inspector General of our beautiful country, if you allow my nomination, Chair, Co-Chair, I wish to state I will have no option
stick to this constitution. Article 10, I will have to observe it. Treat everybody with dignity. Be humane. Protect life. Yeah, members, is my commitment, and all through in my policing career, I've put effort towards ensuring I'm a professional policeman and serving all our people equally. My question was whether you appreciate the professions, but I think you've given a general term. That is in order. Now, are you conversant with Article 232 of the Constitution on values and principles for public service, having now served for 31 years? And the question is very clear. Are you conversant with that article? Chair, very conversant with that article. Actually, is a guiding principle of a policeman. So it's very clear to me, Chair. Okay. Now, finally, Mr. Koome, and this is very important, and I want you to inform this committee, what is your vision? We appreciate your 31 years of service. That is okay. How you received the BOP in Kenya, that is okay. The 15 operational orders you've done, that's okay. But the question before you and before the House and the country is, what is your vision as the Inspector General of Police if this committee approves you? Because that is where Kenyans are looking unto. What is your vision? Can you tell us the vision you have? If you're nominated and appointed, what is your vision? Thank you, Chair. Thank you, Co-Chair. Thank you, members. If you approve my nomination, what I intend to do, my vision is to transform the policing service in this country. That is my vision for a safe and secure Kenya. That is my goal. That is what I'm looking at. Yes. I must transform the policing service in the country. Thank you, Chair. Apart from, of course, transforming, because transformation is just one aspect of your vision, I'm sure there are many other areas that you will be able, at the course of questions by members, be able to expand your vision so that we see the bigger picture about that position. Now, I would like us, and I want to appreciate your answers to those questions by my co-chair and myself. Now, I want to give my colleagues a moment to ask questions also. We are going to take 3 first, and you respond to those 3. We'll take another round of 3 until we conclude questions from these honorable members, senators, and members of National Assembly. And before we go that, it is important for you, nominee Bwana Koome, that Parliament invited Kenyans, pursuant to Article number 118 of the Constitution, public participation. We invited Kenyans to come forth and give their comments as to your suitability
And we would like to inform you that we got 2 affidavits sworn before a commissioner for oaths. One by Saina Kombo, sorry.